tucokereria ngatho nyingĩ mũno tumwĩra rĩrĩa twaikĩria ithuĩ tukorwo tuthiĩte mũno thĩinĩ mwena ũyũ ũngĩ wa Kĩmũrĩ tukorwo tũrĩ okuo sana. Nĩ ngatho nyingĩ inyuothe mũratwandĩkĩra. Hello Njenga, salimia Auntie Susan. Nĩ Njoroge kuma Kĩandutu. Akauga naomba ukuwe na men's conference, boy child anapitia a lot. Tunawaona vile wanabadilika after kupitia a lot in marriage. Na kauga and I'm one of the victims. Mimi mama ya bibi alivuruga nyumba yangu, ndio mtoto wake aende Saudia. Yeah? Mtoto wake aende Saudia. Aliishi kuniambia ati mama yake anamwambiaga kwangu gwake gosia dake kiukejerwo bueko. Ilifika siku akaenda akaniachia watoto watatu, but God is good, still surviving. Na uhoro wa Saudia by the way ku muno. Emudu gidroni nake ate aracokire kuigwa mutumia wake Qatar. Thutha guo akaiguaga rita atigirwo ciana inya na matihatire handu mekwĩtanĩtie. Ũngĩ nake tũrarĩ nake mũthenya ũngĩ aranjĩraga we mutumia atigire nginya marĩ na stand taũni. Ahoka akĩragwo nĩ mũndũ, haiya nĩkĩ kĩratũma mwage kũnyenderia nduka yanyu? Akauga itarakĩendia nduka. Gũcia mũthuri ũcio nake akĩona ũyũ ndaramenya ũrĩa kũrathiĩ. Rĩrĩ rĩngĩ mutumia nĩ endirie nduka na aramũhũrĩra US. Athuri mehatĩka-inĩ nĩ akũrire. Na ndĩrakwĩra ũhoro ũyũ ndagĩtarĩ ũranjia kuma mũndũ mũnyinyi kinya ũkũrũ-inĩ. Athuri aingĩ nĩ matigirwo nĩ atumia marĩ akũrũ. Atumia magĩthiĩ kũrora ciana kũrĩa Rũraya. No kũu nĩ ũgũikara wega. Magĩtiga mũthee gũkũ. Na rĩu mũthee akahinyĩrĩrĩka mũno tondũ ndarĩ na mũndũ wa kũmũrora. Ndararĩa akahũna. Ndarenda kwaria. Na ndũrenda kwaria, ũrenda gwĩtĩkĩra atĩ noguo. No ngoro-inĩ nĩ ũraigua tigwo kwagĩrĩire. Haha hena mĩaka mĩingĩ, mĩaka 40, mĩaka 50 mũtũire na mũtumia ũyũ akũroraga. Kana ona 30. Na rĩu nĩ gwakinya handũ nĩ hera o rĩmwe. Vacuum ndio ingĩhurio. Tatiana tukĩrĩkia nĩ ngũkũhe story cia Bishop ũmwe. Nĩ ngũmũhe ndeto yo tatwĩre ũhoro wa emotional strength. Emotional strength. Wĩkate atĩ ndĩta mũndũ rũmengie na emotional strength ĩno. Na ngĩambia kwaria ũhoro wa emotional strength, nĩ ngwenda gũcokeria ngatho Bishop Paul wa kũrĩa St. Louis, Missouri. Tondu eka grupu afomete kuu na athuri na Dr. Kimani Chege ũrĩa wathomithirie Daystar University nĩ anyitĩrĩire grupu iyo mamĩtaga kahurũko. Ndĩrakwĩra maugire nĩ tũgwĩtĩkĩria we nowe mũtumia ũrĩa tũgwĩtĩkĩria wĩingĩre ha. Na ngĩona nĩ ũndũ mwega mũno na nĩ mamatitĩraga mathaa maya nĩ ũrona ũgĩetha mathaa merĩ Rũraya tondu wĩna time ya ku drive na kuinuka hau. Na ngakena mũno tondu ona he mũthuri mũrata tũragĩire ndugu mũno tondu nani ndĩkĩrĩ o nyina wa single mother nĩ ũkĩũĩ kĩmwana gĩakwa. Rĩu ndĩrona ndonire itarĩtwa Toni wa Wanjikũ ngĩmwĩra we nĩ ũkũmentera kĩmwana tondu ona ndona ici cia my sister na nĩ ndona my brother nake kanini ũrĩa mahana. Ũguo nani ngauga tũrenda kwĩra andũ metĩkĩre kwĩyaũra nĩguo mwana wa kahĩĩ gũkũra atarĩ na mũtiri wake nĩ kĩndũ kĩũru mũno. Na tarĩu tũramarerera taũni atiria acio marĩ atene meha twĩ hamwe. Rĩu no nginya nyũmba ya mũmbi tũkĩre tũmenye nĩ atĩ athuri ũromakora hau Njenga maragia kwĩyaũra kahurũko kau. Koguo kiriniki ici mũragweta rĩ o rĩtwa rĩrĩa mũrĩmĩhe tarĩu iyo ya kwanyu kanitha he ũrĩa mũramĩta men and music. To no kũina na emotional stability kana resilience kana emotional intelligence nĩ maũndũ matatũ. Rĩrĩa tũragweta ũhoro wa emotional intelligence kana mawĩigwi maki magakorwo you are in control of them. Tondũ mũndũ ũrĩa aroaga nĩ kũremwo gũ control mawĩigwi make nĩ kũreka mamũ control we. Nĩ kũmini atĩ we nĩ ũremenya. Thaa ici ingĩkũria Njenga na Gĩthũngũ, how are you feeling? Na Gĩthũngũ, Njenga, how are you feeling? Ũkuga atĩa?
atigaigwe ndoria Kariuki, Kariuki, how are you feeling? Okay. No igua uga atia? I'm okay. Ndimurie na Gikuyu, Kariuki uraigua atia? Ndi sawa. Akigua. No Kariuki sawa. Taru twoka ngimuhurithagia mathabu tondu ni ndiragiciria riria okite haha ri nduthi yake ri ndirakua ndakuana sawa kweli ndari sawa arume gwenda ndimwire nitwambiririe na gwitikira riria worio uraigua atia tokuga wi sawa riu tukinyite handu ha kuga no sawa gutuika nduri sawa it is okay not to be okay tondu ithuĩ atumia nĩ tugaga ona ndikomete ũtukũ nĩ kũgio ona inyuga mũthenya nĩ mwega no kaĩ handũ ndĩmũhinyĩrĩrie na nĩgetha athuri magĩe na that emotional intelligence rĩ nĩ kwamba kwĩmenya mawĩigwi maku thaa ici nĩ marĩkũ nĩ ũraigua wĩ mũrakaru thaa ici tũgakĩmenya to ũcio wauga atĩ meciria make nĩ makĩrĩte rĩ nĩ mũndũ mũrakaru mũno ĩgatuĩka na gĩthũngũ ĩrĩa twĩtaga rage rĩu tũĩ na kana nyũmba ya mũmbi mwĩtaga rage ki marakara makĩru kwĩ mũndũ ũraigua kĩeha to nĩ arakuĩrĩirwo ena mathirĩ nĩ arenda gũtahwo nĩ ngũkũria njengo hana atĩa ũnjĩre ndĩna kĩeha itikĩra na kũmenya mawĩigwi mau nĩ marĩkũ ndĩna kĩeha ũndũ ũrĩa ũngĩ no gũkorwo nĩ mawĩna guoya uga ndĩna guoya andũ aingĩ manethema maũgwati maingĩ mũno nĩ gũkorwo nĩ auga ndĩna guoya nĩkĩ he mũndũ ũranjĩhĩtĩra tarĩu he my brother woragirwo na ngerira mũno na nĩ ndirikanaga hĩndĩ ciothe September ĩgĩkinya nĩ ndirikanaga my brother ũcio woragirwo na nĩ aragia na niĩ no korwo nĩ ndahotete hihi kũmenya nĩ atĩ augaga na ciugo ciake hatirĩ handũ augĩte nĩ aretigĩra no nĩ okire rĩmwe akĩnjĩra ndĩmeraga ndũrĩ mbeca we nĩ ngoro nene na ndimũrie atĩrĩrĩ nĩ aya maranginyĩra ndimũrie tondũ werĩ ena guoya wakwa ũrĩa itaramenya nĩ wanakũ ũrĩa niĩ nginya itoĩ no tondũ auga ndĩmeraga ndũrĩ kĩndũ na akĩamba akĩdisappear koguo nĩ arateng'eranio nake nĩ arahĩtanwo nake na kũu tondũ nĩ ũngĩ agĩkoretwo ũtharĩte mũndũ agĩkorwo harĩ andũ mataraiguana nake no ũhoro ũcio nĩ wangire mũno Njenga tondũ ndoragirwo ũrĩa andũ moragagwo ũtukũ oragirwo mũthenya ĩyo ĩkoragwo ĩ signature ya mũtũre mũririkana na tiga karemire kuma kabati kamwe rĩ nĩ ta ngingo tũngĩagĩũkire gwĩkĩrĩrwo harĩa twakĩenda gũtũmĩone koguo nĩ ngwenda arũme mamenye ndĩna guoya uga wĩna guoya wĩna kĩeha kĩmenye no uge ndĩna kĩeha wĩna marakara mauge tondũ mũndũ wa marakara eragwo eko atĩa aheo gaspeci na rĩmwe ũkamenya okorwo ndũĩ mawĩigwi maya nĩmo tũrauga andũ meĩte kahurũko nĩgetha ũkonia mũndũ ũngĩmenya atĩa wĩna marakara tondũ nani itanathoma counseling niĩ ndiahotaga gũtofautisha icio emotions ciothe thĩinĩ wa mĩikarĩre ũiguaga mũndũ ndiraigua wega no nĩ rĩrĩa ngwĩka ũkamenya mau nĩ maraka rĩrĩa ũkuona meita maithori matekũhingĩrĩria ũkamenya nĩ kĩeha kĩrikiru mũno nĩyo nĩ sign major ya depression ũgĩkora mũndũrũme itarĩ ithori ũguo rĩtenyitĩrĩire na he mũndũrũme ndirikanaga handũ na nĩkĩo ndũraga niĩ itamũkuĩte na ngoro yakwa tondũ rĩrĩa ndamũririe kĩũria kĩmwe ũguo maithori rĩrĩa meitire ũguo nĩ ndamenyire ũũ nĩ ũhoro mũrikĩru na kuma hau Njenga na ndarĩ rĩngĩ ũthiĩ ũrathiĩ gwĩtia thirĩ waku ũrathiĩ gwĩka atĩa no ithori nĩ rĩkarĩa ndaugire mwathani rĩrĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ũgĩthomete ũgakĩmenya maũndũ maya haha hena ũhoro mũrikĩru na mũthuri ũcio akiuga nĩ ngaria rĩmwe mũthenya ũmwe nĩ ngatĩa na kiugo kĩa mũthuri tareke ngũkwĩra na atumia mũmenye athuri ũguo Ngai augĩte nĩ watongoria reke tũtige kũng'ang'ana mũthuri nĩ augaga kiugo we ũgeciria no kuga nĩ oka mũciĩ nĩ auga nĩ mũrebi akauga kiugo we ũkauga nĩ nĩ wahunjia harĩa mbere ndũgũbangĩte ũkauga kiugo Njenga nĩ aria haha maingĩ ona ndũkoragwo ũbangĩte ũrĩa ũkuga andũ nĩ mamenye mũthuri aheo gĩtĩo kĩrĩa gĩ gĩake marĩa augaga thĩinĩ wa mũciĩ ũcio mũthuri nĩ mũrathi wa bata mũno ithuĩ kĩrĩa twĩkaga ũrĩa Ngai atũmbire rĩ
ithu nĩ twamenyire mawĩigwi mau kũmũkĩ nĩguo nĩkwanja ndakarĩte mũno mathiri wakwa twaragia mũno ndĩna kĩeha kairĩtu karĩa gakwa gaka ndĩrarĩrĩte wega rĩu ndwona nĩkohete nda ithuĩ nĩ twaragia no inyuĩ ũgĩgakora mũthuri akĩaria ũguo nĩrĩ na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ mwana ũyũ twambĩrĩria kũmũrĩmĩra e mũnini mwana ũyũ wa kahĩĩ athi na mbere kwĩmenya ahote kwĩyaria magĩgakinya ta inyuĩ ta rĩu inyuĩ mwakirwo nĩ kanitha na mwakirwo mũtekũmenya nĩ ũguo mwathiaga kũhoya unastahili kuabudiwa mwe nĩ ngwenda nĩ ũrona ndũmenyaga atĩ kĩrĩa ũrathiĩ ũgĩte thĩinĩ waku-rĩ ona wĩ hinya wa kĩroho-rĩ nĩ ũragĩa hinya wa mawĩigwi tondũ githĩ ndwakĩmenya kũrĩrĩra mbere ya Ngai nĩkĩ kĩnene na warĩrĩra mbere ya Ngai by the way ũkiuma mũrango ũrĩa ndũngĩona maithori ma kũrĩrĩra kũrĩa nja kũrĩa kwĩna maũgwati manene koguo ũguo ũrera andũ tondũ andũ meciragia marerwo magĩe na hinya wa kĩroho atĩ nĩgetha mahonoke na njĩraga andũ kũhonoka ti kĩndũ kĩnene gwĩcia nĩ maũndũ marĩa mangĩ mũkwambĩrĩria kwĩra andũ no gwĩtĩkia nĩ harĩ hinya ũngĩ mũnene na wetĩkĩra atĩ ũhonokio waku nĩ thĩinĩ wa Kristo-rĩ mũndũ ndakĩrũmagĩrĩra ũrĩa ũramũhĩkĩrĩra nĩguo haya agĩkorwo nĩ ũgĩkũyũ naguo nĩ ndĩrenda kũhoya mũno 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 itharu ndũrĩ mũgĩkũyũ ithe njenga ti mũgĩkũyũ nĩ atigĩte gũthi kanitha nĩ ũtigĩte gũthi kanitha na nĩgetha tũtigate nyũmba itũ nĩ tondũ angĩkorwo he handũ tũranyitanĩra ũguo rĩrĩa twauga atĩ nĩ tũgũthi nyingĩ ũguo twagĩkũrora maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na macenjetie nĩ tũgũte makinya ndĩrauga ũguo njenga nĩ tondũ ũhoro wa mawĩigwi maya harĩa tũkinyĩte tũgũtinda twĩrĩte mwana wa kahĩĩ ejikaze kisabuni ndakarie tũgũtinda twĩrĩte athuri na ta kũu kanitha-inĩ kwaria wĩra wa ma kĩhiko nĩ kĩrehire thigithigi tũtinde tũmwĩrĩte nĩ ũramenya Ngai augire harĩa ĩrĩ anyitithanĩtie no gĩkuũ rĩu o meũrage na moragane nĩgetha gĩkuũ gĩtuĩke nĩ gĩoka tũkinyĩte handũ ha kwaria ma nayo mĩciĩ nĩ ndĩrera athuri mamerũgamie mĩciĩ mĩingĩ ũiguaga still nĩ yagwa tarĩu kũu ũrona gũkĩrwo bibi yangu alienda sijui nani atumia nĩ njũĩ nĩ tũrĩ thogothogo nĩ tũrĩ mahe nĩ tũrĩ gũcocera tondũ nĩ thugaga rĩu rĩ ũyũ rĩ wahikĩire ũyũ nĩ mũndũ wahikĩire gĩkĩ kana nĩ kĩondo nĩ tũrĩ ciugo nditũ mũno nditũ mũno rĩu ũyũ ũramũhikĩra gũteithie nakĩ na tugaga gũtirĩ mũnini kĩ mũkĩa na indo cia mũndũrũme ci moko-inĩ make netikia Ngai no igo na nĩ ciũkaga tondũ kainyo mumĩte ha no rĩu ndĩramũrora ũmũthĩ ngona living testimonies iria itaroĩ tondũ tarĩu njenga gĩthũngũ gĩa kĩaria-rĩ ithuĩ twaugaga athomeire group of schools rĩrĩa twamuonaga CNN kwaria wĩra wa marĩ njenga group of schools gĩbĩcĩkũ primary Orari ndathiĩ Boston he mũthuri arũgamia aroria atĩrĩrĩ we tondũ ũraria gĩthũngũ kĩa group of schools ndamĩa tathiĩ YouTube wethe Dr. Susan Gitau we kũrĩa athomeire na kũrĩa arerei mũciĩ wa Kĩendu tu nĩ ũndũ wa kwĩtĩkia na nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Ngai nĩ ndĩrenda kuga ũhoro wa emotional intelligence mathomo maya njenga ndindaga ngĩkwĩra mũkanjĩta ndĩmũhe kaũndũ kau getagwo ka mindful self compassion ũngĩnyita haha tu haha tu tawĩnyite haha Kariuki hanini tu waigua atĩa wahorera mũno tũmenyerete gũthiĩ kwĩra andũ nĩ pore nĩ pore mũno mũtungatĩri no we nĩrĩ wĩraga mũtumia wakwa nĩ anuma mũno ũmũthĩ nĩ pore hihi ũmũthĩ nĩ ndacambio nĩ ndatumĩrwo mũtumia wakwa njuĩrĩ ipo na wambĩrĩria social media yes ũkaugĩrĩrio ũru exactly merega ũtugĩrĩria gũkũ maya nĩ mathomo very deep itanathi kũruta wĩra ũcio wothe ũngĩrora poster iria ndĩrarĩ na shop St. Louis Missouri na Boston ciraragia ũhoro wa mindful self compassion na niĩ nĩ ndĩ mentor wakwa akoragwo kũu Boston koguo hĩndĩ ĩno ndĩrathiĩte njenga ndĩrathiĩte gũthoma ũhoro wa itua nda ũhoro wa ũrebi tondũ andũ aingĩ aya mareyũraga rĩ nĩ depression ikarema kuma akanyua ndawa tũtiraruzire ciana igĩrĩ Maribel na Kimani Mbogua
na Very angĩ sad. tũteragwo acio tũramenyire tondũ mararĩ andũ a TikTok mararĩ social media yarĩ angĩ mareyũraga nĩ ũndũ wa bipolar depression nĩ ĩremire rĩu niĩ ndĩrathiĩte kũmenya na mwĩndoreri ma kwanza andũ arĩa makoragwo na ũhoro wa ndawa cia mĩtĩ na kĩ angĩkorwo nĩ mũĩ makunũ mau kũrĩa rũraya mamamenyire tene na maroka makagĩra maũndũ mamwe gũkũ Africa makunũ mau maretwo psychedelics marambĩtwo ta marĩa mangĩ manyuaga no nĩ makunũ ndĩraririkana tũrĩ anini nĩ twĩragwo tiganai na makunũ marĩkũ mau nĩ mekũmagũrũkia nĩmo mau koguo nĩ ndĩrera Ngai we ũranjindorera niĩ no nyende gũcimenya irĩkũ icio no he makunũ twĩragwo tuti rĩu makunũ mau marateithia na rĩrĩ mamathira mburi nĩ marakĩruta marĩa magĩkũgũrũkia mũno na nĩ mageranĩtie nĩ mekĩte ũthuthuria na makahũthĩra metagwo veterans metagwo atĩ na Gĩkũyũ arĩa marũaga makiuma haro njamba cia rũrĩrĩ nĩ gũkũ njamba cia ita na makona nĩ suicide rate nĩ thiĩte thĩ makarora andũ a depression makona nĩ thiĩte thĩ makarora andũ aya marebaga tondũ ndĩrenda kwarĩria mũciari wothe mũtumia wothe na mũthuri wothe tondũ kũrĩ athuri atumia o manyuaga njohi nĩ iremire tugaga athuri no manyuaga no atumia onao nĩ manyuaga ikarema ĩkoragwo ĩ addiction na kũrikĩra kũu ũguo wonaga mũndũ nĩ arenda gũtiga njohi biũ ona kanitha meku akauga ndikanyua rĩngĩ good exactly no nĩ ũkũmuona nĩ akatia nĩ agwa ĩyo craving rĩ ĩkoragwo ĩnyitanĩte mũno na tombo rĩu koguo andũ nĩ maraheo icio psychedelics no kũrĩa matirenda muone ta rĩu ndathiĩte ndĩcione matianyonirie no nĩ tũkwenda ithu tũmenye tondũ nĩ njũĩ na ithu nĩ tũĩ nĩ makunũ marĩkũ we have researchers we have Kemri here twĩna kari harĩa nĩgetha tũnyitanĩre ithu twĩthondekere maitũ ma matombo maya maitũ tondũ ona matombo maitũ me igũrũ mũno no ũndũ kũrĩkia no ũndũ ingĩenda kuga mũthuri wothe ũtaneka ũndũ o wothe gũthondeka emotional intelligence yaku nĩ kũririkana atĩ mĩhũmũ ĩno twaheirwo nĩ ya bata rĩrĩa warakara waigua guoya waigua wĩna wasiwasi waigua wĩna kĩeha hũmũka wĩte kamũcemanio wĩiki wĩte kahurũko reke ndigete ũguo ũgerie kũhuhia kahora ũkaingĩria na wahota ũgerie gwĩtarĩra 1 2 3 ũgacoka ũkanyitĩrĩra nĩgetha ndũgeke ũru ĩyo nĩ build emotional resilience o mũthenya ũgetarĩra 1 2 3 ũgacoka ũkaruta mũthũngũ mũndũ mũirũ mũhĩndĩ ũngĩrora thĩ yothe thaa ici hau nĩho tũracokio kwĩ mũndũ ũrĩa mwĩtĩkia tũkĩrĩkia mũndũ ũrĩa mwĩtĩkia tũĩ Ngai ndaragia kũrĩa kwĩna hahũ kwĩna huho kũrĩa kwĩna ituanda aragia kũrĩa kũhoreire reke tũhorere thĩinĩ wa mĩhũmũ ĩyo o hĩndĩ na nĩgetha tũkĩrwo ũrĩa tũkwĩrwo na arĩa mekwenda gũtũmenya njenga no njugaga namba itũ no ĩrĩa 0722 36 76 19 0722 36 76 19 na twaga kũrikĩria ciarũme mauga tũcokere nĩ ngwĩraga Wambũi arĩ oho no ngĩgende ndĩmwĩte rĩngĩ mere kwahĩri na kiugo gĩaku kĩa mũico kĩa mwĩhoko kũrĩ mũndũrũme ũrĩa wothe ũratwĩrorera wa mbere Mike nyambe ngwĩre hena mũndũ ũretwo Kohora mena Robert meharũ matũrora me Athara thank you anjĩra atĩrĩrĩ anjĩra atĩ nĩ akenio nĩ hau uiga nĩ akenio nĩ ngia ya thithi ngia ya thithi niĩ ũrĩngĩenda kwĩra andũ especially mbeũ njĩthĩ no ndĩmere ma reke twĩrute kwĩtĩkia hau no maũndũ mothe marĩ ũrĩa kũrĩ ĩtĩkĩra ũcoke nĩ twarwo nĩ ndagĩtarĩ na mũtungatĩri twĩitũrũre although nĩ ngwenda mũtungatĩri akĩrĩkia atwĩre nĩ hau tũngĩitũrũra tondũ no igua he handũ ndaitũrũrire ngĩcoka ngĩkora nyingĩ nĩcio iranyua cai koguo atwĩre nĩ hau tũngĩitũrũra nĩgetha tũhote kũhona koguo niĩ ngwĩra andũ mũndũ etĩkĩre harĩa ũcoke wethe handũ ũcoke nĩ tũkwĩrwo harĩa ũngĩthiĩ kwĩitũrũra wĩitũrũre nĩgetha ngoro ĩhone na ndũkanakinye handũ ũkore nĩ weruta muoyo koguo ngwĩra nguga thengiũ kwĩ Inooro na thengiũ kwĩ mwĩroreri ũrĩa wothe ũgũtũroragĩra kũrĩa gwitũ Gathũngũrũrũ
Ngai amarathime na meke wega no njitikire njugo yo Mike thiini wa itura ritu turorerwo atongoria aitu maturorere mai na maturorere gabara. Thank you. Okay. Asanti. Nacoka ugeithanie muno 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 muno. Thank you. Ni ndakena ni riria ukuga mutumia wakwa ni arugamire na njugu. Ti arume ingi kahinda gaka marauga uguo. Ndenda kurikia nawe niguo uturikie no igwa mururi ucio no agamba mururi na utuigire ihoya tu uririkanie arume ni kwenda ku recognize wa home nyanyandikira na mundu gwitwo Wanjirwa mama na mundu gwitwo Millicent from Juja. Thank you. Ule kwenda kuga ni atiriri ngirikia mundurume oya ithenya riaku we niwe gugana kigo gia githungu priest wa mucii twarekereirie atumia nio matuhoyagira nio mathiaga kanitha nio mahoithagiria irio nio mararathima ciana riu mutumia akihoya kurathima irio ni akorohetwo rutha niwe kamwira nyina wa kinuthia hoera irio ongoro ni urahoya niwe wa delegate mundu ni mundurume ni take role yake as a priest thini wa family uria ungi ni theoria horo wa kuitirira mundu ni oi haria ituragirira ni ingimera aria mangĩjigua na aria me kanitha-inĩ onongorwo nĩ ndĩraigua ta kwĩna handũ hararia hunjia magatiruka maitĩrĩrwo maũndũ makaria nĩ tumenye nĩ kũrĩ andũ a Ngai ama nega ũngĩthiĩ wĩtũrũre kũrĩ we na gũteithie o kũrĩa kwĩ angĩ meciama makoragwo nacio no ũthiĩ wĩtũrũre no gĩa mũndũ ũngĩhoka ndĩrenda tũthiĩ handũ harĩa harena haria kiria haria rwaka handu heka damu uguo ni ndirienda tutware arume hau maugembu mathie tu makayuruke baire maugembu ni getha andu mariturure kiria githini wao koguo na toguo daktari auga niona nie ni nyonaga andu ngiko wina ni ukwenda kwaririo ni mundu mutungatiri na muhoe nake ni ngoragwo haria Westlands every day Monday to Friday Westlands ogeda kunyona no hore na beno 0723 517 860 tiga kwiyuraga tiga kwigera ngero uka Westlands uyo ngithie thika ni athia kore dagitari inyo mwena uyu ngenda tuhoe nawe twaranirie nawe hura thimu ino 0723 517 860 na ni ukunyita twaranirie na tondu mathani mathira tuhoere na mwathani ni twagutia ni mweke mwega watuhe wa kwaria kiugo giaku we niwe ithe witu na wi mundurume ni wiruo ruria arume mageragira ndahoya honie ngoro cia arume makiria ruriri rwitu mahinyirikire muno ndahoera acio mareciria kwigera ngero na maraigwa makinyite mwisho uroma ruhiria hinya Ngai uroma he hinya wa kiroho uroma he hinya wa mwiri uroma he emotional strength thini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen ngatho nyingi muno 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 nitwacokia ngatho santi sana ni njuno ngumwita tuthie na mbere no horo muno makiria kuri inyue munyandikire haha andu mena mathiri na andu ni gutahwo marataho he muthuri umwe wa thuri aria manyitire guoko ingiuga niwe wageire na father figure thiini wa muturira wakwa ni muthuri wetagwo Gigi Kariuki Gigi Kariuki ni anguaga kandu ala Laikipia tugaikara nake ku cio ni baba mwega tugathie nginya gwa Pokotio na kuria na muthenya umwe Gigi ajirire mundurume ni mathire na macira mutindie thayo mukirore mamuku tondu ni kuma turauma mweri nyanya ukai wa Ngigi ni na igongona inene muno haria wa Ngigi primary school miaka 17 wa kanitha witu mweri nyanya wa kanana kuma thainya wa Ngigi primary school. Thank you always Saturday things mutindie thayo mukirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime.